Hello everyone, this is Life Lessons channel. Karibuni wote. Asante kwa kusubscribe, kulike, kushare and commenting. Ũmũthĩ rĩ, ndoka kũrehe karũgano gakwa ka wendo wa kĩambĩrĩria. Kũrĩ mũirĩtu ũragimara hau, kana kũrĩ mũndũ ũranjia mũtũrĩre wa wendo, kana mũndũ ũkĩrĩ o hau na mũndũ wake. Rĩu ĩ, ndĩ kairĩtu kanini rĩ, ndaima nda drop kuma form two rĩ, ĩyo nĩ mĩaka ya 90 rĩ, nĩguo ndakwĩra mami nĩ akoretwo atũgĩra kuma gwa cũcũ witũ, na agatũtwara cukuru, na after cukuru rĩ, twagĩcokire o kwa mami, na hĩndĩ ĩyo akoragwo Narok. Auma Narok rĩ, okire gũkũ Nairobi, mami nĩwe mũndehi Nairobi, tokire Nairobi 89, koguo from 90s rĩ, nĩguo ndanjirie rĩu kũ date rĩu, ndĩ kairĩtu kanini mũno. Na harĩa twaikaraga rĩ, harĩ mwanake warĩ hau na nduka, ndiũĩ kana arĩ kwandĩkwo kana yarĩ yake niĩ ndiũĩ, no ndathiĩ kũgũra rĩ, nĩ angucangagia guoko ndũĩ ndĩ kairĩtu na nĩ hĩndĩ rĩu ngĩ-drop ire kuma form two rĩu, o kairĩtu kanini, ngwĩciria ndiakinyĩtie mĩaka ya kwanjia ĩno ya 18, ndiũĩ, ngwĩciria ndarĩ 17 hau ndorete 18. Rĩu agakĩngucagia kĩ kĩ, o ũguo tũkĩgucanĩrĩria na mwanake tũkĩendana. Rĩu rĩrĩa mami atarĩ kuo rĩ, ndathiaga hau nduka-inĩ, ngaingĩra na hau thutha, tũgaikara hau na akandugĩra matumbĩ na nĩũĩ mwaka wa 90 rĩ, 90s ũkĩrugĩrwo matumbĩ nĩ kanda rĩ, we hatarĩ ũgwati mũnene. Rĩu nĩ ndakĩmwendete mũno na kũheagwo thwiti, ona ndirĩ kĩndũ kĩa bata ndaheagwo, thwiti, kũrugĩrwo tũmatumbĩ tũu, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ ndonaga no nĩ ndamwendete, na arĩ mũmĩrũ, na etagwo Miceni. Miceni harĩa ũrĩ rĩ, ũngĩona video ĩno rĩ, Rũngai rĩ, wakoragwo Rũngai warĩ na nduka harĩa Rũngai Kware rĩ, kairĩtu karĩa kanini wendaga rĩ, nĩko gaka ũmũthĩ ũyũ nĩ gĩtumia kĩnene. Itoĩ kana no ũtũraga muoyo, gũtiakĩrĩ thimũ hĩndĩ ĩyo atĩ no ngorwo na contact ciaku. Kwarĩ 90s 91 hapo, itanoka gũcemania na mũthuri ũrĩa ũkũnyonia magambo. Rĩu ĩ, Miceni wakwa rĩ, nĩ anyendete mũno, na ona nĩ endaga kũhikia. No nĩ waigua ndĩ kairĩtu kanini, ona ndirĩte maica. No we arĩ o mũndũ ũhana, ngwĩciria arĩ 20 kĩndũ hau 20, nĩ ngwĩkĩra mbica yake hau nĩ mũkuona, 22 hau kana 25 ingĩ estimate ũmũthĩ ũyũ. Rĩu nĩ akĩnyendete mũno, ona nĩ anjĩraga no ende kũhikia tũthiĩ Mĩrũ, na niĩ tondũ ndĩ kairĩtu kanini rĩ, ndirĩte maica rĩ, niĩ ndĩraigua tarĩ o kũgamba aragamba. Of which ũmũthĩ ũyũ ndĩriraga maita ngiri ma, narĩ korwo nĩ ndaiguire Miceni, to gũkorwo ũmũthĩ ũyũ ingĩrĩ handũ. Ndĩriraga mũno, koguo airĩtu rĩ, ũtanamba kũ demean your first love rĩ, tamba wĩcirie wega, wĩcirie kerĩ, ndũkanacoke kwĩrira ta niĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, ngwĩciria nĩ mĩaka 30, na nĩ ndĩmwĩriraga mũno. Nĩ mĩaka 30 kĩndũ by the way, mĩaka 35, na nĩ ndĩmwĩriraga mũno, ngoria onarĩ korwo ndiaiguire ũrĩa Miceni anjĩraga. Rĩu ndĩ o kairĩtu kau kanini, mami nĩ okaga akamenya nginya twĩ ndũgũ, na akarehe thĩna mũno. Athiaga nduka-inĩ ĩyo yene na mahiga, akahũra kanda ĩyo na mahiga ĩ na kanda kekũigua. Rĩu ekũrũgama bara, arogote mahiga agĩikagia nduka yene thĩiniĩ. Mami arĩ mwaki. Rĩu kanda rĩ, ndĩetigagĩra, no twacokaga tũkonana o rĩngĩ. O ũguo o ũguo, rĩu mami akĩrehe gĩthĩna mũno. Niĩ nani tondũ ndĩrakĩũhĩga ndũĩ nĩ hĩndĩ nyumire cukuru ndacoka ndarehwo Nairobi. Nairobi mji wa wajuaji. Nairobi cukuru. Hey! Rĩu no ndĩramenyana na tũirĩtu. Tũirĩtu tũkĩnyonithia atĩrĩrĩ, we no ũrire rĩu, tondũ mami wanyu haha. Haya tũgĩkĩũra. Twathiĩ o Rũngai, but Rũngai taũni. Nĩ waigua twarĩ Rũngai Kware? Rĩu ithuĩ twathiĩ Rũngai taũni. Tuoya kanyũmba handũ hetagwo Eastleigh. Na mũthuri ũcio warĩ mwene nyũmba icio etagwo mũthuri Machoine. Ũrathimwo nĩ Ngai mũthuri ũyũ. Nĩ watũnyitire o ta ciana ciaku tondũ twakĩrĩ o ciana. Ona ndigwĩciria ndiarĩ na kĩbandĩ. Ta imagine ndiarĩ na kĩbandĩ. Tokorwo nĩ ũmũthĩ ũyũ miceni no kuohwo angĩohirwo, niĩ ndiarĩ na kĩbandĩ. Rĩu ĩ, tũgĩthiĩ kũu tũkĩoya kanyũmba ka ciringi 80. Karĩ tũnyũmba twakĩtwo na three plies kwa mũthuri ũcio macho-inĩ. Na ndiũĩ kana no atũraga. Rathimwo mũno mũthuri ũyũ na mũtumia waku na twana twaku, mwarĩ andũ ega kũrĩ ithuĩ. Rĩu twakombora kanyũmba gaka nĩ ciringi 80, na kaĩ citiarĩ nyoneki ĩ, 1990 kuona ciringi 80, twacangaga tũrĩ airĩtu ana. Twaikaraga niĩ, Shiro Black harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime, na Shiro Madiaba, to marĩ Shiro erĩ no nginya tũngĩa differentiate ire. Shiro Madiaba, Shiro Black, nĩ kwarĩ mũirĩtu wetagwo Annie na sister yake ndiraririkana rĩtwa rĩake. Rĩu acio nĩo twaikaraga nao kanyũmba kau, twacangaga rĩu tũrĩ ana. Rĩu nĩ waigua ndathiĩ kũrĩa miceni gwakwa nĩ twaraihanĩrĩria, no nĩ okaga bado, nĩ ethaga mũthenya agoka akanyona tũgaceracera, akandwara taũni, andwaraga KICC, nĩ mũkuona hau mbica-inĩ. Hĩndĩ ĩyo KICC rĩ, hĩ ketarĩ ũgwati, ũtwarĩtwo nĩ mũndũ KICC na ndamĩonete mabuku-inĩ ndĩ cukuru. Rĩu andwaraga kũu akangũrĩra ice cream, rĩu kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno na nĩ agĩkaga wega. No oka andiga kanyũmba-inĩ gaka tũkomborire na airĩtu aya rĩ, nĩũĩ no ndĩrohĩga? Na nĩho rĩu nguonana na andũ aya a marori, a matatũ, tondũ twaikaraga handũ bara-inĩ. Na nĩho ngumania na gĩthuri kĩrĩa gĩkũnyanangĩra maica o hau. Rĩu mĩceni wakwa rĩ, okaga on and off. Airĩtu aya nĩ makĩnjĩraga tũthiĩ disco, niĩ ndĩ mũthiu disco? Ndamĩthaka ĩ, ndathiaga gĩthĩria harĩa ũgĩthiĩ na Ngong, he disco yokaga hau, tũgagĩthũngũtha wega ta wega. Rĩu o hau tondũ ndĩrakĩũhĩga, mĩceni ũyũ wakwa ndĩrona ta atarĩ mũndũ wĩna bata. Ngĩkĩonana na andũ aingĩ, ngacemania na andũ aingĩ, mĩceni rĩu aroka o akĩũraga in my mind. No nĩ aroka maita maingĩ akani force akanjĩra we rĩ, ĩharĩrie tũinũke. Ndirikanaga nginya rĩa mũico ndamũtigire nyũmba, tondũ he handũ ndetĩtwo tũthiĩ disco. Ngĩmũtiga kanyũmba-inĩ kau aikarĩte thĩ na ngĩũra. Ngĩthiĩ disco, rĩu ngĩũka rũciũ ngĩkora nĩ araikaria hau aramboeka we arethiĩ, na hau nĩho ndamuoneire rĩa mũico. Rĩu ngĩkĩhũra kĩrĩiyũ wega. Disco, gũtirĩ handũ itathiĩte. Gĩthĩria kĩu gĩothe, Ngong'u yothe, Magadi yothe, ũirĩtu, ha ũirĩtu nĩ mũru na merirwo mokaga thutha. Rĩu miceni nĩ tuoranirwo na ndathaka video ĩno nĩgetha mũndũ wĩna first love yake nĩ ecirie wega arore raha rĩ, na mũndũ ũyũ ũranjĩra nyinũkie rĩ, nĩkĩĩ kĩega? To gũkorwo hihi ingĩahikirio nĩ miceni ngĩre handũ hega, to gũkorwo hihi ndiũĩ, nĩ Ngai ũĩ, but niĩ ndachoosire raha ngĩtigana na mũndũ ũrĩkũ. Rĩu harĩa ndahanire ta ndĩrokĩrĩra nĩho ndacemanirie na gĩthuri kĩrĩa rĩu kĩaniga itherũ nĩ gĩkũhikia rĩ, ndiarĩire marĩgu tondũ nĩwona ndamba nda lose miceni rĩu. Koguo gĩthuri gĩkĩ ngiuga nakĩo rĩ, ndikũ lose rĩa kerĩ, reke nyingĩre ha? Box ĩno. No onakorwo nĩ ndoĩ miceni ndarĩ na mũtumia ũngĩ, ingĩarĩ mũtumia wake wa mbere. Koguo nĩ ndĩriraga miceni harĩa ũrĩ, ndekera nĩ wana wandĩaga, onawe nĩ wonire ndarĩ mwana, tondũ ona kĩbandĩ ndiarĩ, ũngĩani approach o wega, ũndwarithie o kahora, ũ keep in touch nginya nginyĩrĩrie mĩaka ya kwĩmenya. Tondũ mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ kwaria ma rĩ, onawe ndũrakĩona nĩ wahĩtirie? No harĩa ũrĩ rĩ, nĩ ngũmicaga mũno miceni. Ũngĩona video ĩno rĩ, nĩ ũkũririkana Rongai harĩa Kware, nĩho warĩ na nduka, wendagia indo cia kũrĩa. Na mami nĩ okaga hau agakũhũra na mahiga, koguo nĩ niĩ kairĩtu kau. Korwoi na thayũ na Ngai amwĩke wega.